I'm not able to talk. I think this must not continue. Nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Muslim Human Rights Watch Hassan Abdille ũrĩa ũtanahota kũgirĩrĩria maithori akĩmenereria kũũra na kũũragwo kwa andũ 45 magikuruhanio na ciĩko cia wĩkinaĩ. Hassan Abdille augĩte atĩ ũhũthĩri wa njĩra itarĩ cia kĩwatho kũrũa na ũcangiri ũrehaga rũmena gatagatĩ ka borithi na andũ arĩa maranyarirwo hatarĩ gĩtũmi. Don't use unlawful means. Because when you use unlawful means, it has repercussions. So I think what we need to do is our government might use measures that are humane. Kenneth Rath, mũtongoria wa kĩama gĩa kuruirira ihoto cia umundu Human Rights Watch, augĩte atĩ kũringana na ũthuthuria ũrĩa kĩama kĩu gĩkĩte, andũ 11 gatagatĩ ka arĩa morĩte monekete moragitwo na mĩiri yao igateo. Rath nĩorĩtie mũtongoria wa bũrũri President Uhuru Kenyatta athondeke kamĩtĩ ya mwanya ya gũtuĩria kũũra kwa andũ aya. We urge the president to establish a commission of inquiry to investigate and get to the bottom of these disappearances and comparable atrocities. Wanini wake mũtuĩria ũmwe kuma kĩama gĩkĩ Atano na Mwea augĩte ona thutha wa mĩiri no kuoneka gũtirĩ ikinya rĩa tacukirio nĩ borithi. One of the issues we are raising is that even when the bodies have been found, police have not bothered to investigate these cases as required. Atano nĩorĩtie thirikari ĩhũthĩre njĩra cia kĩũmũndũ kũrũa na ũcangiri. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Karũga wa Mwangi.